gatano gokite tariki 14 nitumugoshe tumwambararie na tumutugirie tutongoretio ni Muoroto FM band nacio cia kiroho tuihurirwo ni ndungata ya Ngai Pastor Dr. Ann Lawrence. Doka kwariria mundu wina ruo ndimwire atiriri mwana witu ruo rutwaragwo kigongona-ini kia Ngai ruo ruitagirirwo kigongona-ini kia Ngai nyingi tukirikiriria atwitanire na iguru ni undu wa mabataro maito. Jioni ya leo twakutolea ibada tu ya shukurani. Asante kwa sababu umetuahidi ya kwamba hatutakaa kwenye nyumba yako na tukae mikono mitupu. Ndukanahetũkwo nĩ igongona rĩrĩ rĩa ngatho ũtukũ wa Ugooci mũthenya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 6 mitambo-inĩ ya Muoroto FM na njamba ya Ugooci Dr. Njoroge. Oho nĩtũgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera page-inĩ citũ Dr. Njoroge Facebook na YouTube. Nĩtũcemanie kuo.